Naruo rũhonge rwa kũramata marĩa marigicĩirie kaunti-inĩ ya Narok nĩ rũrĩtio kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũmunya mĩnyua maaĩ yothe ĩrĩa ĩhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia njũũĩ kaunti-inĩ ĩno. Watho ũyũ ũrekereirio nĩ Ngabana wa Narok Ole Ntutu ũrĩa ũrĩtie rũhonge rũrũ hamwe na arũgamĩrĩri a matũũra gũtigĩrĩra nĩ mathomithia mũingĩ bata wa kuoya ikinya rĩrĩ nĩguo onao manyite itemi rĩao harĩ kũmenyerera njũũĩ. Arĩtie hĩndĩ ya mũthĩ wa gũthomithia mũingĩ bata wa kũmenyerera ihumo cia maaĩ thĩ yothe kũrĩa mahandĩte mĩtĩ ĩtanyihĩire 17,000. Wale ambao wanajua sayansi, hii miti haitakikani tuweka hapa. Inatakikana tukate yote kesho asubuhi, mwende mjenge naye boma, alafu tuje tupande sasa ile miti ambayo haitamalisha hii maji. Kwa sababu hii inasemekana hii inamalisha ile maji kidogo ambayo tuko naye ambayo ng'ombe yetu inakunywa. Na nimekubaliana na wewe, lakini kabla hatujakata zile ziko wapi zile ambazo tunaweza panda na pia tufanye kazi kidogo hapa, kwa sababu kuna kazi nyingi ambayo inatakikana kufanyika hapa.